akoragwo manager ya ũrugi. Aya mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV twĩ live na twĩ gũkũ mwena wa Rũai na Kamburu kũndũ gwĩtagwo nĩ Joska Ng'ũndũ. Ng'ũndũ Makongo. Makongo na ndikĩrĩ wiki twĩ na kapu ĩrĩa njĩra ya gũkũrehera mũthenya ũngĩ na ngĩkwĩra twĩ na project na koguo we ũratwĩrorera karibu sana. Na kũrĩa Facebook twĩ live, kũrĩa YouTube twĩ live. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩte kũraha ciĩko cia ũrĩa Ngai ekĩte. Recho kuja tushike hapa. Nyambura. Tũkĩte kũraha mawĩko ma Ngai tondũ ndashika hii na usiguze hapa. Tũkĩte kũraha mawĩko ma Ngai na nĩkĩo ũrakĩona twĩ gũkũ. Iyo niyo kapu ĩrĩa blind arĩa twokire mũthenya ũngĩ haha na tũkiuga andũ maikie kanyamũ. Rĩu ndĩrenda tũgũthiũrũrũkie thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wĩonere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo mbere ya tũgwetete ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ tũthiũrũrũke nĩgetha wambe wĩonere wĩra ũrĩa tũhotete kũruta na mbeca iria mwatire. So twĩ Facebook live na twĩ YouTube live, ũguo ndĩrenda Recho ũtwarane na niĩ. Twakaga perimeter wall na twaka perimeter wall tucoke tũthiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe. Ũguo ngĩrora ĩno nĩ perimeter wall, mwena ũrĩa ũtarĩ mũthondeke tu no wa na mbere, no na thutha guothe nĩ gũthiũrũrũkĩtio wega, shika straight. Ũngĩrora gũkũ nĩ tũronire nĩ wega gwakwo kĩoro kĩrĩa tũigĩte kĩao kĩa nyũmba na to kĩa nyũmba ya kapu ĩno. Ciana tũcikaraga mwena ũrĩa ũngĩ na kuona tũgũgũthiũrũrũkĩ tuone harĩa tũreciria kuongerera. So nenda tũingĩre na haha ũguo. Perimeter wall ĩrona nĩ ya na thutha. Habari zenu? Tunaomba kupita kidogo tu. Sijui kama tutapitia hapa ndio tusipate matope sana. Haya. Ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona ũrĩa kũhana. Na nĩnjũĩ nĩtũkahe bundi nĩgetha atũtarĩrie atwĩre maũndũ maya mothe mekĩkĩte gũkũ nĩkĩ na kĩ. Gũkũ nĩ perimeter ya na thutha already nĩ ĩrĩkĩtie gwakwo na gũkĩrĩ adjustment tũgwĩka nyũmba ĩno tondũ nĩtũronire nginya mabati matiarĩ mega, mabati nĩ maraura na Gaduge Nyambura ngwĩciria nĩ ũnyumĩte thutha. Haya ũngĩrora haha rĩ, haha nĩ haratuĩka nĩ hekũmomorwo nĩgetha hakwo kĩoro gĩa ciana. Haha ũguo nĩ hegwakwo kĩoro gĩa ciana, haha ũguo ũrona, tondũ kĩoro kĩrĩa ũrona harĩa mbere, ũngĩrora harĩa mbere nĩ ũkuona hena kĩoro na kĩoro kĩu tũroiga gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka nĩ andũ arĩa marĩũkaga gũcera, no nyũmba no nginya gũgũkorwo na cioro igĩrĩ, mwena ũrĩa wa mami wao na baba wao matarona, and of course mwena ũyũ wa ciana hakorwo na kĩoro haha thutha. Ũguo nyũmba ĩno nĩ ĩkũmomorwo haha mũico-inĩ nĩgetha hakirĩtwo kĩoro haha mũico, nĩ hekũmomorwo hakirĩtwo kĩoro kĩngĩ. Haya tũcoke na kũu Nyambura. So perimeter wall no wamĩona ĩno nĩrĩkĩtie gwakwa, tũtigĩtie ona mbere tu. Enda tũthiĩ tũtigĩtie ona mbere tu na twĩ gũkũ mwena wa Kamburu kũrĩa tũigire tũraka perimeter wall kwa mũtumia na mũthuri ũrĩa matonaga. Fundi yako wapi? Haya fundi. Haya ũngĩrora haha nĩ ũkuona he mũcibi ũrekĩrwo, ona gũtuĩka bundi nĩ agũtwĩra mũcibi ũno wa kĩ wakamwĩra tũthiĩte he kapu ĩrĩa ĩtonaga. Tũigire nĩ maraikaraga maica maritũ mũno, maica ma rũgiri rwa mabati, no makorwo ciana nĩ ithiaga mĩeri 10 kana 5 gũtarĩ mũndũ gũkũ, na no wega at least tũmakĩre perimeter wall. Itangi nĩ rĩagũrirwo, itangi nĩ rĩo rĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũkũrĩona na nĩ rĩakĩirwo. Kĩndũ tũtigĩtie gwĩka no kũrĩigĩrĩra, no tũtingĩrĩigĩrĩra tũtarĩkĩtie gwaka perimeter wall nĩ ũndũ wa material kũrĩa gũkorwo ikĩgererio. Na ngwĩciria kamũiria bundi okĩte no tume na nja. Ũngĩrora rĩu ũguo nĩguo kwahanaga. Rĩu maya nĩ mareherio perimeter wall ya na mbere no yo ĩtarĩ njake na koguo nĩ gũkorwo ĩgĩakwo nayo, no ne wengi harĩa ĩkinyĩte ĩtigĩtio kũnyitanio rĩu na ya na mbere, na nyũmba tũmĩke adjustments cigano. Tũgĩte thitima nĩ tũkũrora wiring ĩyo ndĩkĩtwo wega gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo magĩkwo. Ngwĩciria ũngĩrora rĩu mwana wa na kĩanda nĩ ũkũhota kuona perimeter wall ĩyo
ona tuika ndigikitwo ga finishing kega nigetha githakare no macio mothe nĩnjũĩ nĩmegũkorwo magĩkwo nĩgetha ĩkorwo ĩthaka mũno harĩa no nĩ hongereirwo kĩoro kĩrĩa tũroiga kĩrekĩrwo hau nĩ ũndũ wa mami wa Recho na itha wa Recho nĩgetha mahotage gũthiĩ kĩoro nyũmba handũ ha kuma nja thĩinĩ wa kĩoro kĩrĩa ũrona haha ũguo na matirona rĩngĩ to wega nĩ risk mũno makĩria na rĩngĩ marĩũke gũkũ ũguo nĩguo kũhana. Bundi ndĩrenda ũke nĩgetha tũtarĩrie so fundi aya oka ndũgathiĩ haraihu na nĩ tũrahũthĩra voice ĩno aya nyita fundi ndega twĩ live Facebook twĩ live kũrĩa YouTube Barothi wa Thayũ ĩni na he mũndũ ũga arerorera gũkũ Kamuru ngwĩciria nĩ aramenya ng'ũndũ nĩkũ so karibu sana ndĩrenda ũkuhĩrĩrie harĩ andũ aya Baba Recho na Mama Recho aya matonaga nĩgetha bundi ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkũmũkuhĩrĩria tondũ niĩ ndĩ na microphone mũkuhĩrĩrie na hau nĩgetha ahote gũpiki thauti so bundi ta twĩre mwambĩrĩirie hana tũkinyĩtie kũ twambĩrĩirie foundation nyita ũũ twambĩrĩirie kuma foundation tũgĩcimba na nĩ twakĩte tukĩoya nyũmba rũthingo rwa perimita ĩ yothe Mama Recho akĩnjĩra nĩ ekwenda mbabu ndathiĩ kuoya mbabu rĩ tondũ wa perimita harĩa kona-inĩ rĩ ngĩona interwaste ngĩona andũ ha kĩoro rĩ no haume rumu na hakiuma rumu na nĩ wamĩona haya okay so to kĩoro tu he kuma rumu ũguo nĩ master bedroom ĩrĩa gũkorwo na kĩoro kĩa Mama Recho na Baba Recho gĩa thĩinĩ wa nyũmba tiga rĩu gĩkĩ tũroiga kĩa nja main gĩkĩgĩrĩthia o nĩ ageni so kuma hau rĩ rĩu harĩa tũkinyĩtie rĩ no nĩ ring beam twakorogera ring beam rĩ mbaũ nĩ ndatara mabati nĩ ndatara rĩu ndĩmũre karatathi keho roofing ĩno rĩ tũkomba kũratha nyũmba ĩyo ũguo huana ĩ ika ĩno rĩu thĩinĩ wa bedroom ĩno yao rĩ he rũthingo ngũmomora na harĩa thutha rĩu nyũmba-inĩ ĩno yao nyũmba-inĩ yao rĩu ĩno marĩ nĩgetha rũthingo rũu rĩ rũcoke thĩinĩ hanini nĩgetha nyambe ndĩkie nyũmba ĩrĩkũ ĩrĩa nĩgetha mamĩthamĩre hĩndĩ ya gũka kũhaka rangi rĩ ĩkorwo magakorwo methire nĩgũthama magathama nĩgetha rĩu mwena ũyũ kuma haha rĩ gũthiĩ kinya mũico rĩ ĩno no ndambia kũmĩmomora rĩ momore ĩyo yothe nĩgetha bedroom ĩrĩa ya ciana ĩ mũico rĩ no mathame moke rumu ĩrĩkũ ĩno ĩno rĩu aya maraikaraga no hĩndĩ nĩ ũkorwo ũrĩkĩtie master bedroom nĩ ũkorwo ndĩkĩtie okay rĩu mathamĩre ĩno nayo ĩrĩa ũkorwo ũgĩtura Jeje nĩ ũronire wiring ĩna issue nĩũronire wiring ndĩekĩtwo wega ngwĩciria nĩ tũrabatara mũndũ gũtwĩkĩra wiring no ngwĩciria wiring no ĩkĩrwo wona warĩkia ũhoro wa bedroom tondũ onako no gũgĩbatara wiring ndanjia kũhũra plaster rĩ no mũhaka wa mũndũ wa wiring yoke nĩgetha auga baibũ ũrĩa cikũingĩra atuonie kũhũra plaster tũkorwo nĩgetha twĩkĩre kĩ twĩkĩre baibũ icio cia thitima okay sawa sawa he kĩũria kĩngĩ ndaingĩra nyũmba ĩno tondũ kwĩna riũa rĩ ndaigua mũndũ nĩ arahĩa thĩinĩ ũreciria na igũrũ tũgwĩka atĩa igũrũ nĩ ngũmĩoya nona itangi rĩrĩ rĩrĩa ndokire rĩ maitũ anjĩria itangi rĩrĩ rĩakĩre harĩa ngĩti-inĩ nĩwona hau rĩrĩ nĩwona ũrĩa hethi ndathima nyũmba ndathima itangi rĩ cirebo ĩmwe rĩu nyũmba ĩno nĩ ngũmĩoya igũrũ nĩgetha na maĩ ma mbura rĩ metikĩre kũingĩra itangi rĩrĩ tondũ haha nĩ buti kenda itangi nĩ buti kenda okay alright na nĩ tũgũbatara PVC nĩ ũndũ wa ceiling kana ũkuona atĩa no mũhaka okay alright nĩgetha at least rugarĩ ũcio rĩ mũndũ ekwo mũthenya to nginya thire akĩhingũra mĩrango ndaigua kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno makĩria so nĩ kuga atĩ wĩra ũyũ ũrona to kuoya ihinda rĩigana atĩa ngĩũthima rĩ no menya tũgũkorwo tũnyitanĩte kũnyitana gũthama rĩu kwanja gwa kũrugĩra menya gũtirĩ nĩ tuge nĩ mweri ũmwe nĩ ũkorwo ndĩkĩtie okay wothe haya sawa sawa ũguo nĩ tũrabatara material nyingĩ material iria tũrabatara mũno nĩ ta kĩ ũguo thimiti obvious no nginya thimiti na rĩu
mahiga ndina ngari imwe no ngwenda ndamenya nĩ ngwenda ngari ĩngĩ nĩgetha mahiga maya ndamomora rĩ nĩ megũkana gũkũ mbere. O mahiga maya wamomora matikũrĩra megũka gũkũ mbere na nĩkĩo ndĩrũtigĩtie rũu rwa mbere nĩgetha mahiga marĩa rĩ moka rũthingo rũu rwa na mbere onokorwo matikarĩkia rĩ mongererwo. Sawa sawa, toka tũthiũ ũka tũthiũ nyita microphone ĩyo nĩgetha ũguo haha nĩho waiga tũraka master bedroom. Rĩu nĩ ũkuona haha master ĩno nĩ kuona rĩu haha tũrĩ ĩno nĩ ndirisha ĩno no rĩu ndirisha ĩno ndĩngĩamba gwĩkĩrwo ĩgekĩrwo twekĩra roofing nĩgwakuga tũhũre plaster rĩ nĩguo ndirisha ĩno tũkamunya ndirisha ĩno kuona ndirisha ĩno tũmunye ĩno tũke twĩkĩre haha tukura plaster. Kuri nyumba ĩrakinyĩte hau he ndirisha ĩyo ĩkĩrĩtwo mũrona haha hena bedroom ng'ima. Rĩu ndĩrona haha hena bedroom ng'ima no kuongerera gĩtoka rũthingo gaka nakĩo kĩoro na bafu ciũke haha. Kĩoro na bafu ci hau. Okay, that's good. No rĩu no tũgũgĩbatara perimeter wall ya na mbere. Ya na mbere no mwaka na gate. Okay, na gate. All right, thank you so much. Thank you mũno makĩria bundi nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũguo. Rĩu tũcoke kũrĩ Baba Rachel na Rachel na nĩo me haha. Onokorwo mationaga nĩ njũĩ kĩroho-inĩ nĩ maraigua ũrĩa mwaka ũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Baba Rachel kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno no ngare. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na niĩ nĩ ndacokia ngatho gwĩ Ngai. Rĩu twĩ live kũrĩa Facebook na YouTube na kĩndũ kĩa mbere no nyende wambe ũcokerie andũ aya ngatho tondũ tiga maheanire mbeca rĩ ndigũcirĩ harĩ ũndũ tũngĩkĩte mũngĩrĩ o harĩa ndamũkorete. No nyende wambe macokerie ngatho. Athikĩrĩria othe kwa YouTube na Facebook nĩ ndamũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ mũrĩ andũ bata na hinya. Ngai witũ aromũrathima kĩrĩa gĩothe mwathũkũma reke gĩkoragwo gĩkĩnyita moko tondũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai igũrũ rĩanyu tondũ ũguo mwĩrutĩire nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene na nĩkĩo ndĩramwĩra ũguo wahikirie guoko mũhuko ukiuga reke njikĩrie ithe wa Rachel kĩndũ na nyina Rachel na ciana ciake nĩgetha make Ngai witũ nĩonekanĩte na no kĩo tũraiga wĩra ũyũ wothe onongorwo no ũrathiĩ na mbere nĩ njũĩ nyũmba ĩno ĩgacoka gũtuĩka maridadi tondũ ona ũngĩrora nginya nyũmba yenyewe ona ũrĩa yakirwo ndĩakĩtwo ũrĩa yagĩrĩire tondũ ũrĩa wakire no njuge no wakire wega no he maũndũ maingĩ mũno no he mũgũbatara he maũndũ maingĩ kĩoro bafu na rĩu nginya nyũmba kũhũrwo tarĩu Mama Rachel twacemania nake akiuma bafu ĩno ya nja gũthiĩ gwĩthamba rĩu no risk nĩguo ma so thengiũ mũno na ndĩrenda o tũgĩthiaga na mbere rĩ ndĩrenda mũtũhe namba ĩrĩa gũtũmĩrwo kĩndũ twĩna thimũ ĩyo haha tũkorwo tũkĩgweta arĩa maratũma ũguo angĩkorwo biũ wĩ hau na no wende gũsupport mwaka ũyũ ũrĩke ona mabati maya tũronire nĩ marĩa makũrũ na nginya nĩ maroira nyũmba ũguo no twende gũcenjio na mabati maya tũhe namba na ngwĩciria we ũratwĩrorera arĩa tũnyitĩte thimũ ici tũtingĩhota kwandĩka haha we ũrerorera ngwĩciria no twandĩkĩre namba ĩyo hau screen-inĩ 0710 0710 519 402 megwete rĩngĩ 0710 519 402 rĩa mũico 0710 519 402 gwoka rĩtũ kwandĩkĩrwo namba ĩyo haha ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ Peter Karanja ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩikia support yaku thaa ici na Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ ndokire ũguo tarĩ itherũ tũkĩambĩrĩria tũndũ tũigana hĩndĩ ĩyo na tũkaga nĩ ũndũ wa kũthimindĩra itangi na perimeter wall naguo hĩndĩ ĩrĩa ya mbere nĩ kuonekire gũtirĩ itangi mũndũ agĩtĩkĩra kũheana itangi tũkiuga nĩ tũkũrĩa kĩra tũgĩthondeka perimeter wall rĩu gũcenjetie kuma perimeter wall already nĩ thondeketithĩtie tu ya na mbere kuma hau tũgathiĩ ningĩ tũrona twake master bedroom ĩrigainie na nyũmba ĩno yanyu inyitane ĩrĩa ĩrĩ gũkorwo na kĩoro na bafu nĩ ũndũ waku na mũtumia waku rĩu mũtiriumaga nja ũhoro wa kuma nja rĩu mũriganĩrwo gĩkeno tũkenete kuma nja ũcio riganĩre rĩu mũrĩhũthagĩra ĩyo ya nyũmba na airĩtu nao twakiuga na hatũ no marĩkĩinũka tũ matikĩrĩ maragĩthiĩ rĩ rĩu nao makorwo na kĩoro na
bafu still kabisa guko kwao giki kianja kihuthagirwo ni ageni riu tondu mugeni ndungikimwira ningi athie na thiini riu nona hau ni hega riu ni njui ni wira ni atiari kawira kanini tuona ata kanini no ti kanini so ndikane twekirirwo namba hau we nwekirirwo namba ku ni wekirirwo namba ku so tugwetere namba iyo ringi we wi YouTube no unyandikire namba iyo haha screen-ini nigetha at least hote ona guku ni ndame pin uguo mundu angiingira haha Facebook ni ukuona namba iyo ni ndamikira hau riu Baba Recho tucokere namba iyo tucoke tuthi kwi Mama Recho 0710 519 402 0710 519 402 0710 519 402 yes. Oka wewe YouTube ni kumenyandikira hau na kule Facebook ni twapini na beo hau riu mundu wina igana riake 200 500 ngiri 10 mbeca icio nicio ituhotithĩtie gukorwo tugika maundu maya mothe wona twikite kwa ihinda riu inini ke tuge ihinda inini tukore turi ihinda inene so tuthie kwi Mama Recho na ndukariganirwo uratwirorera andu aya matirona na Ngai ni amahete grace ya kuhota kwĩikaria ona ciana ni ciumagara igathie mĩeri ĩna magaikara guku mari eri muthuri ni ariuma thie ndukono atekuona agacoka muthuri ni ariuma thie mihango yake mutumia ni ariuma ahurire muthuri wake nguo ni amenyaga nguo iria ciena giko ni amenyaga haria guciga ni amenyaga acihura kuria kwanika uria kwanura yes oguo niguo kuhana so na beo twaheana ria mwisho 0710 519 402 yes haya ketwe microphone ino tumekire he mama kana nake atwire kau so haya mam habari yako nzuri sana uko salama kabisa mwehana kiheheji giaku ndakwera unasikiaje sasa mimi nasikia poa na ninafurahia sana tu uzuri unabubujika tu kweli kwa sababu Mungu ametutendea kupitia kwa wapendo ambao wametushughulikia nasema tu Mungu wa amani awabariki kweli kwa sababu si jambo la kawaida hata mtu kutoa fedha zake kwa mtu ambaye hajui lakini kwa sababu imegharimu mkono wa Mungu mambo haya yote wakatimiza na sisi tu tunanena baraka za Mungu juu yao na chochote watakachokitenda Mungu aweze kukipanua na aweze kuwabariki na kuwainua zaidi sisi tunafurahia na tunashukuru Mungu. Hata kuna siku zingine siku mbili nilikuwa hapa tu peke yangu. Mzee kidogo alikuwa ameenda kumsalimia mama mzazi wake ambaye ni my mother in love. So alikuwa ameenda kumuona. Mimi nikasalia hapa peke yangu nyumbani. Na sikuwa na wasiwasi. Manake sasa upande huu at least kumefunikwa. Kasoro tu ni hapa mbele lakini bado unaona bado mabati pia hayajaondolewa. Kweli. Na tunashukuru Mungu. Na tunasema tu Mungu wa amani aweze kuwabariki hao wapendwa. Asante. Na tena tunasema hapa paliposalia kwa sababu kazi kubwa ndio wamefanya. Hata sasa Mungu yule aliwabariki wakaweza kutushikilia bado hii kazi iko na ninaamini Mungu atawabariki na wataendelea kutuongezea ili tuweze kumalizia. Manake sasa hii kazi wakiachia katikati pia sio vizuri. Unajua ile furaha niko nayo ni gani? Niliacha nione kama mtaweza kumanage hiyo pesa. Sisi. Actually nilikuwa nimewapima nione kama mtaweza kujimanage. Unajua RYC hapa. Hivyo niko mbali kidogo. Unajua niko na mjengo mwingine na huko ya sinaona najengea Hiram na Isaac. So nimekuwa side hiyo sana. Lakini nikasema wacha nione Baba Recho ama Mama Recho wataweza kujimanage. Tulijipanga. Mimi nimeshtuka. Nimeona mjengo inaendelea hata sikuwa nafikiria hiyo pesa inaweza fanya hii kazi yote. Tulijipanga. Sasa hapo ndio imefanya nirudi kwa sababu nimeona mnafanya kazi nzuri. Asante. So mundugu to Alice Kairuthenge no watu 300 Jenny Jawe US no watu 5,300 haya Tabitha Bogo no watu shiringi 200 mundugu ito Joyce Mwangi no watu 1,500 mundugu ito mudogo ito Teresia Jegano watu mashiringi 300 besha no iratumwo ni ciambia guka na tuiga namba ya thimu ni 0710
519 402 0710 519 402. Iyo niyo namba ya uguikia kanyamo gaku no ndiraciona ni uko ngicigweta haha kuri ari othe marathi na mbere maikitie. So mam, najua kazi yako imeanza kukua rahisi. Yes. Na sijui kama mama utasema aje kwa sababu especially bafu na nini ikiwa kwa nyumba. Nafikiri mambo yako imekuwa rahisi zaidi kwa sababu unaweza fulia hapo. Unasemaje? Unatoka tu kuandika nguo. Nitakuwa vizuri sana hata nitafurahi sana. Sana maana tayari sasa hiyo kazi imetendeka. Yale mambo mengine tu ni yale madogo madogo, sasa yakimalizika ni basi. Mimi nitaendelea vizuri kwa sababu mara nyingi siku ya Saturday mimi huondoka exactly 6 hapa nyumbani. Kuna mahali watu naenda kuomba na wadada wengine wawili. Tunaenda kushirikiana na wao na sasa mimi tulichagua ni kwa nyumba moja tutakuwa tukienda maombi. So mimi sikutaka kusemekana ya kwamba ati sasa ati kwa sababu ni mimi ati niko na disability watu wawe wakija kwangu. Mimi mwenyewe ndiye niliamua nikawaambia unajua nini? Kwa sababu mimi najua kuangalia masaa nitakuwa nikirauka na mimi ufika hata mbele yao. Sasa huwa ninatoka hapa nyumbani 6, so huwa naamka mapema zaidi. Mimi huamka kitu kama saa 9 ninaomba lisali moja. Alafu saa 10 ninaanza kujitayarisha sasa. Naacha kama ni baba Recho pia amekunywa chai, napanga mambo yote. Sasa alafu mimi ikifika exactly 10 minutes to 6. Mtu wa bodaboda amefika hapa naye ananichukua ninaenda mpaka huko. Tunaenda tunaomba kutoka saa 1. Kutoka saa 12:30 hivi mpaka saa 2. Sasa tukimaliza sasa kila mtu anaweza enda kwake. So nimeshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa natoka kwa nyumba ndio niende kwa bafu. Mimi siwezi enda kuomba kabla sijaoga. Sababu Mungu anapenda mtu msafi pia. Ni kweli? Sasa mimi huwa ni lazima nirauke, nioge ndio niende. Na niende kama nimevaa tu smart hivi. Mimi nimezoea kuwa hivi. Niko hata saa hii napenda tu hivyo. Na nimezoea. Sasa nimeshukuru Mungu kwa sababu sitarudi kupigwa na baridi hapa nje. Sasa perimeter wall iko tumebakisha ya mbele. Najua sasa umeanza kufeel ile security. Nakwambia. Juzi nilizunguka, unajua sasa binti yangu alinichukua moja kwa moja, akaenda akinipapasisha. Ananiambia mama unasikia, buinua mkono usikie. Nikasikia hata mimi siwezi fikisha mkono juu. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa maana Mungu amenitendea. Na tunasema tu. Alright, so Mary Bote ni ato mashiringi ngiri imwe. Mary Bote thengio no ato mashiringi ngiri imwe, Ngai witũ akũrathime. Elizabeth Njoki kana jana ato mashiringi ngiri 3, Ngai witũ akũrathime muno makiria. Mundu gwitwo Dorcas Ndirangu, Ngai witũ akũrathime no ato mashiringi 200. Mundu gwitwo Matha Mwangi kũrĩa US ni ato mashiringi ngiri 5,300. God bless you. Lucy Gitau no ato mashiringi 500. God bless you so much. Mundu gwitwo Naomi Kamau no ato mashiringi 200. Ngai witũ akũrathime. Mbeca no iroka ria Ndego no ato mashiringi 300. Ngai witũ akũrathime. Tugire gutire kindu turegete. Meri 3, 5, ngiri 5, 10, ngiri 20 ungiguto mashiringi 50 ni okay. Ni turabatara gwikira gate no igwa ni fataraini. Ni turabatara kurikia perimeter wall ya na mbere no yo etigarite perimeter wall ya na mbere peke yake. And of course gwika finishing bedroom eno turakiongereire haha na ni tuiga ni tugwibatara mabati, at least tumekire mabati ma box, mabati megega we kindu kiaga we tutiga twaruta wira mwega o tore turaruta kuria kwa Hiramu naguo mwaka ucio rorete kurikia. Ndika ne muhota kurumirira mwaka ucio wa Hiramu mama Recho. Sijui kama mnafuatilia ile kazi tunafanya ile side nyingine. Tunafuatilia. Kwa sababu binti wanatuangalilia na wanatuambia vile kunaendelea. Sasa hata tarehe 14 mwezi wa pili sitafunguliwa. Aja mlisikia hiyo? Okay. So hata sisi pia tunafuata. Na tunasema Mungu wa amani abariki watu. Ni kweli. Maana kama si watu kushikilia watu sijui kungekuaje. Ni kweli. Na tunasema tu Mungu awabariki kwa sababu si ati kusema ati wao wako na nyingi. Ni ule moyo wa kutoa. Na kwa sababu wako na moyo wa kutoa, hata na wao Mungu awabariki na wapanulie mipaka. Kweli. Na mtu yeyote ambaye ametenda hayo mambo, mtu yeyote ambaye ametushikilia na wakashikilia mpaka kina Hiramu, Mungu wa amani atawaongezea kitu na kingine. Na mtu asijali hata kama hatapata leo wala kesho, mwaka ujao hatakosa. Kwa sababu Mungu anakuja kuwainua. Amen.
Amen. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna ngiri 17 na magana kenda ma 93. Thengio mũno Grace Njau, nĩ ndona nĩ watũma ciringi 500 na mbeca no iroka. Namba ya thimũ tũiga nĩ 0710 519 402. Njokera rĩngĩ 0710 519 402. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũikia ũteithio waku. Na nĩwĩgire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtap anointing ya andũ arĩa ũrona Ngai agĩkĩra ũndũ. Aya monire mwaka wa Hiramu matingĩciririe atĩ nĩ tũgoka kũrĩkĩrĩria maũndũ maya monaga hihi matangĩkĩka. Rĩu no wega ona nĩ matapĩte anointing ĩyo ya Hiramu. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha na through go support gũkũ nĩ gũkorwo agĩtap onake. Na hihi kũrĩ ũhũthũ wona twarĩkia no rĩ mwaka wake naguo nĩguo kwambĩrĩria no kũo nĩguo Ngai abangĩte. Mũndũ wothe wĩriragĩria gwaka na nĩ aratwĩrorera twĩna mwĩhoko atĩ onake rĩ wona mwaka ũyũ warĩ nake wake nĩ kwambia tondũ nĩ support mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũteithia na mwako wake ndũkarũgama. Twamwĩtĩria kĩrathimo kĩu gĩa mwako wake ndũkanarũgame tondũ andũ aingĩ manambia mĩako na ĩkarũgama ĩkaga kũrĩkĩrĩra. So tũgĩũkĩte kũrora ũrĩa gũgĩkoretwo gũthiĩte na nĩ ndakena mũno makĩria nĩ kũhota kũhũthĩra mbeca iria ndamũtigĩire iria ciaheanirwo nĩ andũ na mũkahota gwĩka maũndũ maya mothe. Kaka ti kaũndũ kahũthũ gwaka perimeter wall ĩno yothe na thutha na maũndũ marĩa mothe mũhotete gwĩka na bedroom ĩno ĩrakwo na kĩgĩna kĩu kĩnini twahotire gũtiga. Ndũgĩtwara hambuka mau nĩ atũma ciringi 500 rĩu twĩ ngiri 18 na 493. Twĩ ngiri 18 tũrorete ngiri 20 na nĩnjũ no twĩke even better. Kwĩ mũndũ wĩ hau ũkomete na ngiri 5 mũndũ ũrarĩ barothi we utajenga lini hata we tutakusupport gĩtamba tũrĩkie na gũkũ na tũrĩkĩrie mũndũ gwĩtwo Hiramu no tũrĩkinya hau ĩni. So namba ya thimũ nĩ 0710 519 402 na kũrĩ Facebook thengio mũno makĩria kina Morris Buru na arĩa angĩ othe ndĩrona makĩandĩka kina Jane Kanuthu. Asanteni sana ndĩrona no mũratap anointing ĩyo na through go support andũ taya nĩkuo kĩrathimo kiumaga. Andũ aya erĩ ũrona haha mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ mationaga na maikaranagia mũciĩ ũmwe na gũtirĩ ũndũ matahotaga gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ciana to nginya ikorwo haha. Mama Lecho, unajua kuna mtu labda anajiuliza, je, unapikiaga bwanako wakati watoto hawako ama mnakula mwitu? Sisi hatukuli mwitu. Sisi tunapika chakula. Mimi najua kutumia mpaka ile gas. Na tunapika. Ninapika chakula na ninampakulia na tunakula. Napika kila kitu, hata chai napika. Na mimi si chai, unaona mara nyingi watu wanaweka chai, unajua watu wale wanaona wanakuwa na shughuli nyingi, mara unaacha chakula kwa jiko, mara umeacha chai kwa jiko, unafanya mambo mengine unapata chai yote imemwagika. Sasa mimi huwa niko attention. Chai yangu nikibandika kwa jiko. Sasa nasubiri hapo tu. Nikifanya mambo kidogo tu, si ile ati lazima ni concentrate na ile chai isije ikamwagika. Na unaweza uliza nitajuaje? Masikio yangu ninasikia vizuri sana. Maana sense yangu ya kuona sina. Kwa hivyo sasa masikio yangu iko sharp vizuri na ninasikia. Sasa nitasikia ile chai ikipanda. Na ikipanda unajua huwezi kubandua chai immediately. Kweli. Unachukua kichungi, unakoroga kwanza. Una nini kwanza ndio irudi chini, tena ichemke ndio urudi sasa utabandua. Wow. So thengio mũno makĩria Rahabu Rubiri na watũma ciringi 500, mũndũ gwĩtwo Esther Ndung'u na watũma ciringi 1000, Ann Njoroge na watũma ciringi 500, Josephine na watũma ciringi 500, mũndũ gwĩtwo Alice na watũma ciringi 200. Rĩu twĩna ciringi 19 na 600 tũrorete ciringi 20 twatigie ciringi 400 niga tuhingie ciringi 20. Nona no tuthiete agika ici tuoka 20 kuhota kuruta muhuko-ini wa mundu ri etika undu kahuthu. Unafuanga nguo za mzee aje, unajuaje ziko na uchafu, unajua alivaa gani na iko na uchafu na unaweka wapi, alafu unakuja kuanika nje. Sasa sisi kuna mahali ambapo ukitoa akivua sasa zile nguo ambazo ni chafu, kuna mahali ambapo huwa tunaweka. So hatuchanganyi nguo safi na chafu. Na tunajua mahali pia tunaweka nguo zile safi. So wakati ninachukua, huwezi sahau ukiwa kwa nyumba juu huoni uchanganyikiwa uchukue zile safi uanze kuziosha. Siwezi sahau. Akili zetu zinafanya kazi vizuri. Na for your information, akili yetu ndio inafanya kazi sana. Sana. Kwa sababu lazima ufikirie
ni nguo gani utavaa. Sasa kama mimi huwa najua nguo zangu zote kala zao. And you are ever smart. Thank you. It's your weakness. Kwa sababu napenda tu hivyo. Okay. Napenda tu hivyo na napenda kuambia watu, ndio watu watambue Mungu yule ambaye tunaamini anafanya tunasonga mbele. Hata kama kuna matatizo ya hapa na pale, Mungu anatukanyagisha hatua kwa hatua kwa ajili tu ya nguvu zake. Kweli. Sasa huwa tunapenda kufanya hivyo ndio watu wengi watambue unaweza kuishi. Na mtu asije akajiua ati kwa sababu ati yako na tatizo fulani. Unazungumza tu na watu. Huwezi ukajua msaada utatoka wapi. Mungu atakutumia kwa sababu anasema tuinue macho yetu milimani tutazame juu. Na msaada wetu utatoka wapi? Kwake tu mwenyewe aliyetuumba. Kwa hivyo ni hivyo tu mambo yetu yalivyo na tunaendelea vyema. Okay, thank you so much. We utarahota hihi urigino kondo ina kanyamu ga kuheana no hoere andu aya tuliona mahoya ni mafata. Si mnahitaji pia maombi sana mingi sana na pia we utarahota bado rigindo ina kanyamu ga gutuma no share video no through go share video no ri yahota gukinyira mundu ungi we nako no tari ungi share group ta ithano ri guko uteithietie mundu ungi ahote kuona na go share ku nawe no wamukira kirathimo tondu no korwo nduma no wa share ndenda Recho woe microphone ino kende nyitire thimu ciere nigetha twaranirie na inyui mwina mwiritu uyu ungi wanyu witagwo Nyambura at least pia watu waone na mukiuge muthiaga kumerio wene tatu muteguka he mamu wanyu na baba wanyu mu masurvive gatia mumenyaga atia maraikara atia. So Nyambu chukua microphone. Chukua mic. Ici nicio ciana cia kapu ino. YouTube ukitaka kushare unachukua link. You just copy the link. Uende hapo kwa share, ukope link, unaweza iweka Facebook ama kwa group yote yenye uko. So we have a lovely girls here. Wasichana warembo, gweciria ici nicio tuga buroti maguta. Riu goko tondu ni kamururi na aria marendia migunda moigaga kamuru kwina buroti maguta. Riu ici nacio no buroti maguta. Cia nyina warecho na itha warecho kana iritu maguta. So tuanze na Nyambu. Nyambu, mambo? Poa sana. Uko fiti? Uko poa. Naona umetulia. Naendelea aje? Niko poa. Najua last time tuliongea na wewe, lakini ni vizuri pia watu wajue ni nini unafanya, umefikia wapi na ungependa kufanya nini. Mimi nashukuru kwa sana. Sauti. Nashukuru sana Barodhi J Chance. Okay, mimi nilimaliza shule last year but 1 to say kwa mwaka ingine. Sauti. Nilimaliza shule last year but 1. Na niko tu huku hustle huku nje. Sasa nilikuwa nataka kujoin shule. But bado unaona pesa haijapatikana. But nitatafuta shule juu najua Mungu anaweza tengeneza njia. Okay. Sasa ulisema unataka kufanya nini college? Nataka kufanya catering na nishikanisha na event management. Catering na event management. Okay, najua kila kitu itakuwa sawa kwa sababu pia Mungu mwenye umeona akifanyia mom na dad zile vitu tunafanya hapa, najua pia wewe atakukumbuka mkiwa na Recho. So unaweza comment labda kuwashukuru watu wenye wamewasaidia kufanya hii kazi tunafanya? Naweza washukuru sana. Kwa sababu sisi unajua kutoka kitambo tulikuwa tunatamani tu tunasema mom siku yake pesa itapatikana tu mahali popote, perimeter ianziwe atakaa ni nyuma. Hata kama itakuwa inachukua nyuma mwaka moja, nyuma mwaka ingine, mpaka ile wakati itaisha. Lakini tunashukuru Mungu juu through nyinyi watu wenye mlitu support, tunashukuru Mungu sahi hata itamaliza hiyo kama hatujamaliziwa. Alafu pia tulikuwa worried sana. Sisi hata tungekuwa na issue kutoka nje. But though tungetoka pia usiku. Lakini watu wenye tulikuwa tunaona wako kwa shida sana ni akina mama. Sasa tunashukuru sana venye choo yao imetengenezwa na bafu. Unajua hata saa zingine mtu unaweza sweat usiku. Na pia tanki ya maji juu maji itakuwa available. Kunaweza kuwa na joto usiku lakini ukiimagine bafu iko wapi unasema tu acha tu relax. Utaenda kesha, lakini saa hii nashukuru Mungu. Ukisikia kuoga saa 9, saa 8
hautachelewa hata. Kwa hivyo ushaikuja kwa nyumba ukalala kama hujaoga juu sasa bafu iko mbali? Sikulala. Sema tu kweli. Sikulala. Unajua mama anaweza, unajua uzuri wa mama hadanganyangi. Anaweza kuongea ukweli. Sikulala kitu pengine umetoka safari, ulioga tuseme ya Bitalia. Na umechoka unalala kama hujaoga juu bafu iko nje. Inabidi tu ulale juu bafu iko nje. Pole sana. So tupe namba ya dad, uambie watu watume kitu hapo ndio tumalizie hii story. Namba ya dad ni 0710 519 402. 402. Rudia tena. 0710 519 402. Yeah. Itatoa Peter Karanja. Peter Karanja. Alright, patia Rachel pia tuongee na yeye. Hi Rachel. Hi. Uko aje? Unaweza ishika tu, sio lazima nini? Unaweza ishikilia tu. Niko sawa. Alright, so mambo vipi? Niko poa. Uko salama? Kabisa. Ati wewe niwe first born? Mimi ndio first. Wewe niwe irigithathi. Na gutwikaga atiriri irigithathi reko rikuite mauthe mothe ma ciari niguo gutwikaga mwana wa irigithathi ni wako akuite mauthe mothe ma ciari. Leo ule wakati unapojiangalilia vile vitu zinafanyika hapa kama first born, unajua first born anataka anaenda apate pesa akuja amalizie chenye hakimaliziwa. Sasa kazi imekuwa rahisi kabisa. So how do you feel? Yani mimi nashukuru tu sana. Kwa zenyewe ameplay ile part sisi tungefanya. Though nilikuwa noto to stress, naambia Mungu tu nikipata pesa ka kitu na save, at least naangusha lori ya mawe, ndio mjengo inaendelea. Lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Amefanya makubwa yenye hatungeweza, lakini tunamshukuru kwa yote. Unafanya nini? Sasa ni kuhustle tu, nikipata customer naenda na shuka. Umesomea? Nimesomea beauty cosmetology. Cosmetology. Ulisomea wapi? Nilisomea high tech. High tech. Kwa hivyo wewe kushuka na kila kitu unajua? Kushuka, kunyoa, kufanya massage. Acha. Zote najua. Sasa ukapata kazi ya full time unaweza furahia? Sana. Labda kuna mtu wako hapa na anaweza kukupatia kazi ya full time hiyo ya kunyoa. Unajua kwanza siku hizi wanaume tunapenda kunyolewa na nyinyi. Mnafanywa massage. Si ndio hivyo sasa, si naelewa. So kwa sasa hiyo ndio ukipata mtu wa kushuka ndio unatoka kwa nyumba unaenda. Okay. Alright. So wakati mnaacha mama na dada hapa mmeenda, mnafikirianga aje? Stress. Especially wakati hakukuwa na perimeter wall. Stress zinakuanga mingi, lakini ukumbuke hatutaishi hapa milele. Ule Mungu mwenye ananilinda nikihustle, ni yeye bado atawalinda wakiwa hapa. Kufua na kupika mnaenda tu na imani watajifulia na wajipikie, washazoea. Hakuna shida cause mom ni ametulea. Unaona tuko healthy. Mom ni ametulea, ametupikia, ametuonyesha kupika, kufua. So hatunanga doubt. Shida ilikuwa tu security. Na tunaona Mungu bado anafanya kazi. Sorted. So tunaendelea kumalizia kazi. Ndio pia muishi maisha mapoa. Kuna story ya wiring itafanywa. I believe kuna mtu atajitolea hapa tufanye wiring, mabati tutaweka ingine na tumalize hizo bedroom tunasema hapa itahitaji tu nini tushughulikie. So acha tu tushukuru Mungu. So tupatie namba ya dad tena kwa mtu mwenye ana watch ili na kwanza labda umshukuru alafu pia utupatie namba ndio waweze kutuma kitu tumalizie hii mjengo. Okay, nashukuru. Kwanza tunashukuru Mungu kwa hapa mali ametufikisha. Hatushukuli kama ni kawaida. Secondly, tunashukuru hao watu wenye wanatu support, wenye wako country za nje, wenye wako Kenya, wanajifinyilia lakini Mungu wanajinyima kabisa, wanatusaidia. Hakuna kitu tunaweza walipa, lakini Mungu atawalipa. Okay. Tupatie namba ya dad. Namba ya dad ni 0710 519 402. 0710 519 402. Itatoa Peter Karanja. Ogeikia kanyamo hau gweciria uko ndeithĩtie no kahũthĩria wĩra kũhota kũrĩkia mwaka ũyũ na ihenya tondũ ndĩna mwaka ũngĩ wa Hiram naguo ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria matũng'etheire na maũndũ mangĩ bado tũkuongerera tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ndagaga na ndoimaga andũ ake na andũ arĩa marerutĩra ona inyuĩ mũrĩ arathime. Chukua hiyo mic weke dad tumalizie na dad. Haya kuja weke dad.
tumalizie na dad. Mamu, na wewe utajitayarisha ili uombee hawa watu wa online. Dad. Yes. Sasa tuseme aje tukimalizia? Mimi nashukuru sana Mola. Ona aliage koyo macokaria ngatho na gikoyo. Niĩ ndacokia ngatho nyingĩ na nĩnjoketie mũno tondũ ũrĩa Ngai ekĩte. Niĩ ndirĩ ũndũ ũrĩa ingiuga tu he Ngai matuĩke a kũrathimwo hamwe na bamĩrĩ yao na wĩra wao Ngai atuĩke wa kũrathima na harĩa hothe makinya na moko mao hatuĩke harathime na kĩrĩa gĩothe manyita na moko mao gĩgĩtuĩke kĩrathime nĩ tondũ nĩtuonete Ngai. Amen. All right. So thank you so much. Na ndona Jane Mwangi nĩ atũma 500, Cecilia Wambui nĩ atũma 1000, Jane Ng'ang'a nĩ atũma 2500, mũndũ gwĩtwo Susan Munyi nĩ atũma 200, mũndũ gwĩtwo Sofia wa Kiumu nĩ atũma 1000, mũndũ gwĩtwo Paris Mũrĩmi nĩ atũma 100, mũndũ gwĩtwo Alice wa Njiro nĩ atũma 200, Josephine Kitaka nĩ atũma 500, mũndũ gwĩtwo Ann Njoroge nĩ atũma 500, Esther Ndung'u nĩ atũma 1000. Yes, no tũrathiĩ. Asante. Margaret Karithi nĩ atũma 200, Jane Mwangi nĩ nguĩte nĩ atũma 500, thaa ici twĩna 25 na 700 ma 23. Mbeca no iroka, mbeca no iroka, na ngũcitũhe namba rĩngĩ 0710 519 402 0710 519 402 ĩkũruta Peter Karaja. All right, Nyambura oya microphone wikire mam atuhoere turikiririe nigetha tukiumagare na mwiroreri no wega tuge hindi yo ngene tuonire makiria ma 200,000. Is it more than 200,000? Nicio tuonire nikio tuhotete kuruta wira ucio wothe turutite ni tuonire makiria ma ciringi 200,000 na maundu actually magikeingiha tondu no riu nginya bedroom we tutiakire tuongerere tutiare twikire bafu na kero ciiretu tore twikire ya mam macio mawira maria mongererekete na marathie na mbere o kuhetukira tu mbeca icio ni ihotete gwika wira munene. Mundu gwitwo Rose Mugai no atuma igana thengio, mundu gwitwo Margaret Mathari no atuma ciringi 500 turoiga wina igana riaku 5 meri 3 ngiri 2,000 5,000 10,000 tire kindu gitararuta wira igana riu ngiongerera he ciringi 900 rekihingagia ngiri oguo gutiri kindu turarega. Mundu gwitwo Julia Thogo ni atuma ciringi 1000, thengi muno Julia Thogo ni atuma ciringi 1000, Ngai tũmũrathime muno makiria na gukiri andu nginya maroiga mahoya ni maingi muno ni maramuhoera na njira nene muno na ni mamwendete na Ngai ni aguthii na mbere na kumurathima. Mama Recho ndukihoeria andu aya magithiaga na mbere na gutuma na ndimahe namba ni 0710 thank you muno James Kimani ni watuma 150, Angela wa Ngali ni watuma ciringi 500, Priscilla wa Ngali ni watuma ciringi 300, riu twingiri 28 na 700, twingiri 28 na 273. Mbeca no irathii na mbere na guka, ndukandoge ni gutuma we uratuma ni tondu Ngai witu ni ya kuhete kanyamu kau kanini konganiririo na kori ongi twarikia mwako tugibatara ngeti te na maundu maria mangi mothe matigarite kungikinya we ni ukuigwa biu kugura ngeti we wike irizoki ni atuma ciringi 500 na riu twina ciringi 30 na 273. Ni Lucy Kathure ni ndoiga no atuma 1000 thengio, na Joyce Kimani ni atuma ciringi 500, riu twina ciringi 30 na 273. Mbeca no iroka na we ukuona video no na twehera ngwiciria no gikeno makiria na wona video no wona twarikia ni njue ni gugitigwo ku Facebook na YouTube na ucaria kuria gwa Barothi wa Thayo Facebook na kuria YouTube wethe Barothi wa Thayo no tigire no wa subscribe nigetha riria tureka maundu ta maya ugaikagia kanyamu nigetha ukamukira kirathimo. Rimwe na rimwe ndimurehagira video ta ici cia gutuma murathimo tondu ungikorera video ta eno na wikie kanyamu ri ithe ndia kugaithiria kirathimo utekui tondu riria mundu eka ndatigagwo thari Ngai ndatigagwo record ni ithia kuria matuini. So thank you so much. Thaa ici twina ngiri 30 na 273 na ngwiciria mama o andu magithiaga na mbere na gutuma mama Recho no hoere andu aya online aria marutite wira munene gutuma mwaka ucio twike successful o tugithiaga na mbere na gwaka niguo. Basi wacheni tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele,
Tunashukuru jina lako ni kwa sababu wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Asante Kristo kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Umetulinda Jehova tangia tulipoanza shughuli hizi, mwana wa Mungu. Tumeona mkono wako, mfalme wa ajabu. Tunawaombea wale wote ambao wako online wakati kama huu, na hata wale ambao wataangalia hii video masaa mengine. Jehova Mungu, ishie milele katika jina la Yesu. Tunaomba Kristo ukaweze kuandamana pamoja nao. Na hizi baraka ambazo wanatutendea, wanatusupport, na sisi nasi tunawaombea baraka za ajabu katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba Bwana hata kuna wengine wataangalia hata wakiwa katika nchi za ng'ambo. Mungu wa amani, tunawapeana kwako katika jina la Yesu. Jehova, ninajua ya kwamba utatenda, utazidi kutenda, kwa sababu hata saa hii unatenda na unaendelea kutenda. Pokea sifa kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Tunawanenea baraka katika jina la Yesu. Tunajua wengine wao hata wamejinyima chakula ndiposa wakaweze kutushikilia sisi. Mungu wa amani na Mungu mtawala, tunawapeana kwao katika jina la Yesu Kristo. Kwako mfalme, ukawalinde na ukawahifadhi katika stara yako takatifu. Jehova Mungu wa amani, tunasema asante, maana wewe ni Mungu unayetupenda. Wakati huu Bwana ukawa pamoja nao na uwalinde. Jehova ni asante kwa sababu kila wakati wanapotazama video hii na wanapotushikilia, Jehova na wewe uko nyuma yao, uwabariki kwa sababu wewe ni Mungu unayelinda. Pokea sifa, mwana wa Mungu. Wakati huu Bwana tunajipeana kwako, tukisema ya kwamba utatubariki sote kwa pamoja, utatulinda na utatuimarisha, maana wewe ni Mungu. Na tutakapoona mambo haya yote yamekamilika, tutashukuru jina lako. Asante kwa hapo umetufikisha. Tunasema wewe ni Ebeneza. Uinuliwa na utukuzwe, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hatutasahau kumuombea balozi wa Dhayo. Mungu, tunampeana mikononi mwako mfalme, kwa sababu yeye amesema yeye ni balozi wa amani. Mungu wa amani, na wewe ukaweze kulinda maisha yake. Utamlinda ingiapo, utamlinda atokapo, utamhifadhi katika mkono wako. Najua ya kwamba wakati anafanya kazi kama hii, adui ni wengi, lakini Baba wa mbinguni, tunamlinda na nguvu zako Jehova. Twamutumira boto ya matuine mwathani wote kumugitera muthamaki wa thamaki kuria guothe arathie Jehova. Twiko kumunyita guoko, umwambararie, umutongorie na muthengi waku mwathani, tondu wina hinya. Amukira ngumo na ngatho. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki. Ni twagutia na tuga we Ngai, ugutura uri Ngai, na tuguthie nawe mwathani, uguthie na mbere tugutukinyukithia ni undu wa hinya waku. Ni wega Baba, ni wega Jesu. Turathime mwathani. Ona umuthe Baba, tugitigana mirire, ngoro citu cikorwo tucikihoya na cigigugathiriria mwathani. Jehova Ngai, mawiko ta maya Ngai, tungiguthukira na ke Jehova, na indo ciothe ni ciaku mwathani. Jehova, no turutire ngoro citu tu Ngai, twirutire guguthathaiya na gukugoca makiria, nigetha andu makwehoke muno ni undu wa hinya waku na uhoti waku. Ni wega mwathani, ni wega Jesu. Ritwa riaku rirogocwo. Mungu, tubariki na utulinde na utuhifadhi katika mkono wako, maana wewe ni Baba, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. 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 So tukurikiriria na namba labda thengiũ mũno Lydia Kamau nĩ atuongerera shilingi ngiri. Lydia Kamau nĩ atuongerera shilingi ngiri. Ngai witũ akũrathime. Tumalizie na namba ya simu, tuhe namba ĩyo 0710 katuheo ni mama lecho tunoe na microphone 0710 519 402 rege 0710 519 402. All right, thank you so much. Mbarikiwe sana. Arata ko the online nende mwendete muno makiria tondu ndire ndoka tukamukaira mukaga guikia kanyamu kana mukaga kunyitirira andu ari othe ndirabatana munyitirire. Nijue twina muriga munene mwana uri ungi ni undu wa Hiram no mothe ni maitu na ni tukumaruta tondu Ngai no tuheaga indo ici. Tutikehuniriria muno turiganirwo ni andu taya ni wega tukeimaga rimwe tukaririkana andu taya nigetha na ithu irathimo iture. Riria nyumba andu taya mona nyumba eno yarika na mona ciiko iria Ngai ekite na maririkana ni inyu mwaheanire mahoya mari mukinyagirwo na mwija wa bururi tondu Ngai witu ni mwihokeku. So God bless you so much kuri ari othe matuma kanyamu. Na nijue na arĩa megũthiĩ na mbere na kuona video no megũthiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ ndĩmwendete ta barothi wa thayũ. Wewe YouTube uririkane gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrathiĩ maũndũ-inĩ ta maya nĩ ũrĩhotaga gũkinyĩrwo nĩ video. Wewe Facebook no like no share video ĩyo nĩgetha ĩhote gũkinyĩra andũ angĩ aingĩ. And Ngai witũ akũrathime mũno makĩria tũgũkinya hau. So God bless you na mũgĩe na mahinda mega. Amen. Amen.